Lisa Wanjiku egwatĩire marks 391 kigeranio-ini gĩa KCPE ũndũ ũrĩa wakinyanĩirie kĩoneki gĩake gĩa kuingira thukuru-ini wa airĩtu wa Statehouse. Arĩ o muthenya umwe tu mbere ya rĩrĩa abatie kuingira thukuru, Ngina Wanjiku arauga ndarĩ na mwĩhoko atĩ mwari nĩ egũthoma. Thukuru akaingira mande na ngũrĩte indo iria erĩtwo agũrĩrwo agathiĩ nacio, icio ingĩ cia kũrĩhĩrwo thukuru na school fees ndionete. Wanjiku nĩ aratarĩria kĩgirĩko kĩa mwari ũrĩa wĩihũrĩtwo nĩ kĩeha kuona njata yake ĩkĩhwererekera o muthenya. Arakĩrĩra ũtukũ ngaigua ruo rũingĩ mũno ngoro, nĩ kũrigwo ũrĩa ingĩmũteithia tondũ we nĩerutanĩirie na agĩka wega, nĩkĩo nginya ndĩrarigwo ũrĩa ingĩka tondũ ndingĩenda kuona mwana ũyũ akĩigua kwĩgera ngero nĩ ũndũ wa kwaga mathomo make tondũ we nĩahĩtũkire thukuru, na nĩkĩo ndĩrona hoya ũteithio wa mũndũ ũrĩa ũngĩona no amũteithie. Ninahisi vibaya sana kuona wengine wanajitayarisha kwenda shule na mimi sijui kama nitaenda shule ama siwezi enda. Niko katikati na sijui penye naelekea wala penye niko sahi. Kũhĩtũkĩra mbeca nini iria cokanĩrĩirie wĩra-inĩ wake wa cibarua cia o muthenya, Wanjiku nĩahotete kũgũra indo nini iria mwari arabatarania nĩguo kuingira thukuru, ona gũtuĩka nditi nene no imũkũrĩire maitho. Thukuru fees ya thukuru ĩyo nĩ 32,354, nacio indo iria kũheo thukuru cirenda 31,130. Ngarigwo kũrĩa ngũruta ũhoti ũcio. Ndarora juu chini mbeca iria ndĩnacio rĩu ndigĩtie after kũgũra indo no 10,000 tu. Ngarigwo ũrĩa ingĩka. Ihoya rĩake kũrĩ andu a wendi mwega nĩ kũmũteithĩrĩria gũtigĩrĩra mwana wake ndanorirwo nĩ mweke wa mathomo o ta arutwo arĩa angĩ. Nĩ ngakora ndĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ngeretie njĩra ciakwa ciothe ũrĩa ingĩhota. Na ikio ndĩrahoya andũ a wendi mwega ũrĩa ũngĩndeithĩrĩria na kũrĩha cukuru ĩno ya mwana. Ningetaka kusomea hii shule kwa sababu ilikuwa bidii yangu na wakati nilijaribu sana na nikatupa wakati mwingi masomoni ili niweze kupata alama hizo ili niende hiyo shule. Ni tamaa yangu sana kuingia hiyo shule. Ũngĩenda gũkinyĩra Wanjiku no ũhũthĩre namba yake ya thimũ ĩrĩa nĩ 0711 122 914. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.